Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witũ wa Njatha-ini Theophilus, na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witũ Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2, na ni mahoya ma deliverance. Ngai aro murathima mugiuka. Amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Nituramunyita ogeni ohara mundu ari muthenya ucio mundu o wothe karibu, ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka. Kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itu aria marurui mwi karibu mugiuka. Plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana Murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Maritwa makwa njitagwo Councillor Jane Wasege na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Ndi haha gukunyita ugeni thiini wa igongona riria rigakorwo Theophilus Church Njatha-ini mweri 10 Jumamothi ino yukite ya mweri 10 kuria tugakorwo tukiaririria maundu maingi ma andu aria maciaritwo na miumbire ya mwanya kana mawathe matiganite. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witu Mary Wangari na nie Councillor Jane Washege, na nigetha twariririe tucokio ciuria ona tumenye maundu maingi makonainie na andu aria makoragwo na mawathe. Ririkana ni tariki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rucini. Nitugie kariko. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Hamaritwa makwa njitagwo Stephen Kamande na ndi muhonoku, na turita athuri a kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini nituramwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo guku kanitha-ini witu wa Njatha-ini mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere, maria tugatongorio ni theme ya deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire na inyuothe muri anyite ugeni. Wakana ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efadha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai gĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. na mathaithana ni amu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Uthikwe aire tunotheru amwe.
Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga we mutuike ate we ni hunjagia muno riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salomo wa Mbui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Swakiambo neokete nitugatherio niwe ikorwo neokete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twarega ũtheru tũkaonokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengi nduma ĩhathira ta maũndĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Imana ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte. Ahoya hoyaga rĩmwe
mwathani mahoya hoyaga harĩ mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki ngamũnyita ũgeni mũno makĩria mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen. Haleluya, mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya kigoco ya kanitha wa Theophilus Church itura rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ marĩa makambĩrĩria thinacara ya rũcinĩ gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai agatũteithia magĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githire. Nĩ ũgakinya tene na ũgoka na mũrata na ũririkane thimu ya mahoya macio nĩ ũkũũri kana deliverance. Nĩ ũgoka nĩgetha tũkũrwo mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wayo na tũgoce Ngai twĩ hamwe oho tũkĩmũcokagĩria ngatho. Mwerekera ũrĩa ũgoka ũgĩũka mahoya umĩte na mwena wa Murang'a na mwena wa Thika na Nyĩrĩ no ũke ũigĩrwo Gĩthũrai 45 woe tuk kana Nissan ũciĩre ũrenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ũkarehwo o gũkũ kanitha-inĩ. Umĩte na mwena wa Nairobi o ũndũ ũmwe ũkũhaimba ngari ya Gĩthũrai 45 ũigwo Gĩthũrai 45 woe tuk na kana Nissan ikũrehe o kanitha-inĩ. Umĩte mwena wa Naikuru, mwena wa Kikuyu, mwena wa Kiambu ũgũka uge ũigĩrwo Ngomongo. Wakinya Ngomongo nĩ ũgũkora arata aitũ a boda nĩ megũkũrehe nginya haha kanitha-inĩ. Wakorwo wĩna ngari yaku umĩte mĩena ĩyo ya Naikuru, mĩena ya Kiambu, mĩena wa Kikuyu ũgũka Northern Bypass Maroroi ũke Njatha-inĩ Police Station ũke Theophilus Church nĩ ũgatũkora gũkũ. Karibu sana. Johana 8 mũraini wa 26 rĩkauga atĩrĩrĩ ndĩna maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia no rĩrĩ ũrĩa wandĩkirie nĩ wama na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Githire wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa 5. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa. Ndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ
tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia thuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya turekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti. Tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Tũkũrwo kuma mehia-inĩ. Wohoranaga nĩtwarega premature death, nĩtwakararia magongona mothe ma Saitani marutĩirwo rungu rwa iria, na makĩria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩ naguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ũrĩ na hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na nĩ ũrĩ na thayũ wa Ngai ũyũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩgetha twambararie Ngai, tũgoce Ngai, twĩhoke Ngai, na tũnenehie Ngai ũyũ witũ. Karibu sana o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Jehova witũ Ngai ũrĩa twendete aromũrathima ona mwĩke wega. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya tũkorwo tũkĩgoca Ngai, tũkorwo tũkĩmwĩra nĩ agĩrĩire. Ũtungata-inĩ ũrĩa tũnengereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, niĩ nawe nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Tũkehokerwo tũmwarĩrĩrie tũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Tũramwarĩrĩria tũnenehie rĩĩtwa rĩake na tuge nĩ itheru. Ũguo wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, na ũigue wĩna hinya, na ũigue wĩna ũhoti wa Ngai, na ũigue wĩnyihĩirie Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. We ũtũũraga ta ũrĩa ũtũire, we ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga. We Ngai kĩgongona kĩa ma, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũrũguo nĩ atoririe mbara thĩ,
na no aratuthaithanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire nĩ ũthikagĩrĩria mũrũguo gũtũkĩra. Nĩkĩo twĩnyihagĩria mũrũguo nĩ tondũ nĩ mũthamaki. Nĩkĩo tũnenehagia rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ itheru. Na nĩkĩo Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩrakwambararia rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũhotanĩire ngoro ĩno yakwa naguo, ũrĩa ũhotanĩire meciria maya makwa naguo. Ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire thoguo ũgĩthaithanĩrĩra, na ũgĩthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩ mwĩhokeku, ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte na ndũrĩ hĩndĩ ũgacenjia kana ũgarũrũke. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Tũtigũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, tũkũigua mũgambo waku nĩguo tũgwathĩkĩra. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko, mwathani arĩ we, tondũ andũ no magũthinĩkanie na magũtiganĩrie. Nowe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtiganagĩria mũndũ, ona rĩrĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩ hatĩka-inĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩaku, wĩgocithie thĩinĩ wao, igũrũ rĩa kĩrathimo kĩrĩa njarĩtie igũrũ rĩa andũ aya. Wĩonanie Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndĩ guoko-inĩ gwaku kũrĩa gũtarĩ hĩndĩ gũcenjagia, kũrĩa kwĩ hinya mũingĩ, kũrĩa gũtakoragwo na wonja wa mũthemba o wothe, kũrĩa kũnyitaga na gũkarũmia. We nĩwe Ngai na nĩwe mũrĩithi mwega. Rĩithia meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha njarĩrĩrie ũthamaki waku. Ũndũngie wega wa matu-inĩ, thĩinĩ ĩnjathĩkĩre na ĩnjigue. Gũtekũmakania ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa thĩ ĩno, tondũ we nĩ ũtoranĩtie mbara, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, na nĩwe nyumĩte thutha. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũhete nginya haha tũkinyĩte. Nĩ thengio nĩ ũmenyereri ũrĩa ũmenyereire naguo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ thengio nĩ rũirigo rũrĩa ũnjĩkĩrĩire rwega ruothingu na ũtheru na mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu wĩ mwagĩrĩru. Ndagũtĩĩa kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ngĩkwĩra wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa kuma meciria-inĩ makwa ngĩkwĩra wĩ Ngai. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgĩkũgoca na ũgĩkwambararia ngĩkwĩra wĩ Ngai. Njĩra nĩ nyingĩ iria andũ mahingũrĩte nĩgetha ikorwo irĩ mĩtego matũgwatie, no matiĩtũnyita na matiĩtuona nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ kũguũria mĩtego ĩrĩa yothe ĩtegetwo, ĩgĩtegagwo nginya nĩ andũ ũtangĩciria, ĩgĩtegagwo nĩ arĩa mareĩta ariũ na arĩa ithe witũ na tiũ. No we wĩ Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, no thamaki nĩ waku. Ũheaga ũrĩa ũkwenda ũkegocithia kũrĩ ũrĩa ũkwenda Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndagũtũgĩria Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndoindiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ndainamĩrĩria ũthiũ wakwa ndoiga wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũthingu. Tũtikũhoya mĩhianano, ndikũinamĩrĩra ngai cia Baali niĩ. Ndikũhoya ngai itaiguaga, ngai itahithũragia hitho, ngai itaguũragia maũndũ, ngai itacokagia mahoya, ngai itoimaga harĩa irĩ. No ũyũ Ngai wakwa, Ngai wa matu-inĩ, nĩ Ngai mũtheru,
nĩ Ngai ũcokagia mahoya, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na nĩ Ngai wĩ muoyo, ti Ngai mũkuũ. Ũyũ ti Ngai wa fiber, ũyũ ti Ngai wa mbaũ kana Ngai wa mahiga, nĩ Ngai mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwambararia Jehova Jireh nĩ tondũ wa ũtũũro waku, gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũtũũraga ũikarĩire gĩa ũthingu ndũgĩũkagĩrĩria. Ũthamaki nĩ waku na ũnene nĩ waku, igũrũ nĩ rĩaku na thĩ ĩno no yaku. Ririkana ona niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, ndathima nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndaria ũtugi waku Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndaria ũtorania waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Athuri aya na atumia ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke matikehoke ngai cia mahiga, reke matikehoke ngai cia mbaũ, reke matikehoke ngai cia fiber, reke matikehoke ngai ona ĩmwe ya gwacũhio, mehoke Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo, na Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũyũ ũinamagĩrĩrwo nĩ araika na ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. Araika igũrũ matũire makũinĩire, hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndeiga moko-inĩ maku na ndaiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩra ũyũ ndingĩruta ũtahotithĩtie, wĩra ũyũ ndingĩruta ũtandeithĩtie, wĩra ũyũ ndingĩruta ũtamenyereire. Aya matingĩhota kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtamahotithĩtie, ona ũtamathĩte matingĩhota kũũruta. He andũ aya ngoro njororo ta nyama, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru kĩone ũikaro thĩinĩ wao, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mahote kwambararia moko mao na igũrũ makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma athamaki. We nĩwe mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, we Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hitho ciothe cia thamaki nĩ waku, hitho ciothe cia Roho Mũtheru nĩ ciaku. Ũguũragĩrio kwenda na ũkahe ũrĩa ũkwenda. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, nĩgetha ngaithĩrie kanitha waku ũrĩ igũrũ rĩrirĩirie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ndĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana naniĩ, twarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Gitĩra mũthĩnjĩri mwega, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rĩithia ngoro ĩno yakwa, rĩithia ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova, tuĩka wa kũ-provide maũndũ marĩa tũbatarĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkũnengera mabataro maitũ moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ na mabataro twĩrirĩirie, nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa twĩrirĩirie. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Kũrĩa wanorotwo na kũrĩa wanarumwo ndwĩrumĩka. Kũrĩa wanohwo Jehova Jireh ndũngĩoheka. Kũrĩa ũtonga witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũguo Saitani ndũrĩ kĩndũ gitũ ũngĩhota kuoya kana ũhithe. Na kũrĩa wanathĩgĩrĩria nĩ twetia indo citũ, twetia thahabu citũ na fedha, twetia mbeca citũ na ũtonga witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetia kũrĩ Baba witũ,
twetia uthamaki-inĩ witũ, twetia kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tuohore moko maya mangĩkorwo manohwo nĩ ndaimono, matherie na thakame yaku Mwathani, nĩgetha kĩrĩa twamũkĩra gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ, na gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ wĩra waku, gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ arĩa matarĩ ũhoti, gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ arĩa marathoma na matirĩ na hinya wa gĩthomo, gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ atumia ndigwa arĩa athingu na theru no ti arĩa aganu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rathima wĩra wa moko maitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Huburia nanie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23. Ngwĩciria nĩ ũraririkana nĩ tũrĩkĩtie Jeremia 22 na tũgakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ na ũgitĩri. Ngai agatwĩhokera maũndũ manene, Ngai agatwĩhokera hinya na ũgima wa mwĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tadirikania ũrĩa twarĩkĩrĩirie Jeremia 22. Tadirikania twarĩkĩrĩirie atĩa thĩinĩ wa Jeremia 22. Tondũ nĩ twarĩkĩrĩirie, no twarĩkĩrĩirie atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mekũrora raini cia mũico, tamba ũtige kũrora, ta wĩhoke, ta wĩĩtĩkie, tamba ũtige kũhũthĩra Mwakenya. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, twarĩkĩrĩirie atĩa Jeremia 22. Gĩthomo gĩkĩ wonaga tũgĩthoma nĩ kĩritũ gũkĩra ũrĩa ũngĩciria, na nĩ ũteithio mũnene mũno, tondũ nĩ hinya gũkĩona handũ hangĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. Na njugaga nĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, we rĩu gũkĩona handũ hangĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ ũndũ wĩ hinya. Ũguo ndũgatuage nĩ mahoyo ma rũcinĩ ma kawaida, ndũgatuage no mawĩra tũrahoera, no mĩrimũ tũrahoera, ndũgatuage no mathĩna tũrahoera, kana no kwambararia tũrambararia Ngai tu. Tua wĩ cukuru, na nĩ ũrathoma, na nĩ ũranyita, na nĩ ũrenda gũkahĩtũka kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ũgatua wĩ kĩrathi, na kĩrathi gĩkĩ rĩ nĩ kĩragũkũria meciria, ngoro ona mwĩrĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩkĩo gĩa gũtũma ũgatũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũguo nĩ irathi tofauti, nĩ kĩrathi tofauti, tondũ andũ nĩ mathomaga ũhoro wa leadership na ĩgakorwo ĩ njega, nĩ mathomaga training cia maũndũ matiganĩte, no Ngai nĩ atũteithie tũmenye gĩkĩ nĩkĩo kĩrathi gĩa gũgatũma tũtũranie na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhe wendo wa gũthikĩrĩria, wa kũnyitaga mũno na gũtaũkwo mũno. Na kĩrathi gĩakwa nĩ kĩnene na nĩ kĩritũ, tondũ nĩ kĩa andũ akũrũ, nĩ kĩa andũ ethĩ, nĩ kĩa andũ anyinyi, nĩ gĩa ciana, nĩ kĩa mũndũ wothe ũrenda kũmenya.
nikia mundu wothe urenda gutaguko na gikirite ona kanitha iria tuthiaga. Kanitha ni kugayanagio mwena wa teenager. Iyo ndoririe beni wakwa na bona simuonagi kwa Sunday school na simuonagi kwa youth, kwani nyinyi ni makija magitheka muno makijira na wewe daddy, we haujuangi sisi sio youth, sisi sio Sunday school, sisi ni teenager. Bwana asifiwe sana. Giki gitigayukanitio, gitiri mwana wa teenager, gitiri mwana wa youth, kana andu akuru, kana atumia ngatha, kana athuri Gemini aria njiragwo ni Pastor Lucy wa Kawangware, athuri Gamini. Bwana asifiwe sana. No ni kirathi gia gutukuhiriria na gutigirira, ti gutukuhiriria, gutigirira. Bwana asifiwe sana. Gutigirira ni tuona Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, tondu ona no mũracokia ni mũranyita o mũndũ arĩ ũrĩa anyitĩte na o mũndũ arĩ ũrĩa ataũkĩtwo. Metagwo teenager kana teens, one rĩu rũgano rũrũ. Na haha teens njoki Jude nĩ ũranyita, no hakĩũria harĩa twakinyĩtie cokio naho. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuthie na mbere na twihoke Ngai muno maundu-ini mothe. Haya, tacoka na thutha hani thĩinĩ wa Jeremia 15. Coke na thutha muno thĩinĩ wa Jeremia 15. Nguririkanie undu twathomire undu muritu na ndiaiguire ndorio kiuria ona kimwe ni mundu, na ndetagirira mundu a comment thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15 ona rĩtierirwo kana nĩ rĩega. Ibuku rĩrĩa rĩtakomentirwo handũ nĩ Jeremia 15. No kundu gũkũ kũngĩ guothe nĩ tũkĩte tũkĩaragia Ngai kiugo kĩu nĩ nyonire. Jeremia 15 gwakirirwo ngĩrigwo kaigũrũ rĩakira, kana kohi message nĩ yandĩkĩtwo rĩ ndiramĩona, rĩngĩ nĩ cingĩhaga. He mũgambo ngwenda gũkũririkania wa Jeremia 15, na he kiugo ngwenda gũkũririkania. Bwana asifiwe sana. Reke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa-rĩ, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Marutũrũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Ndiũĩ kana andũ nĩ kũmaka mamakire, na ndiũĩ kana andũ nĩ kũnyita matanyitire, kana andũ nĩ kũ-understand mata-understandire, ndiũĩ. No thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15 gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, na ici ingĩ ciothe nginya 14 nĩ 13 ũkaigua mũndũ akĩnja nĩ understandire ũndũ, nĩ nyitire ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ gwakirirwo tarĩ igũrũ rĩakira, ngĩrigwo atĩ kaĩ andũ a Ngai mamaka maiguĩte mwĩhĩtwa wa Jehova Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ona Musa na Samueli gũtirĩ mũndũ waririe, gũtirĩ mũndũ woririe kĩũria, gũtirĩ mũndũ woririe kĩũria. Na rĩrĩa ndĩreciragia ndĩraririkanire ihinda rĩa mĩhĩtwa twanehĩta, ĩrĩ mĩritũ na ĩrĩ mĩhũthũ, na tũkaga kũmĩhingia.
mĩhĩtwa ĩno twĩhĩtaga tũkaga kũmĩhingia ĩkoragwo arĩ kaci, na no ĩgũtũrĩrie ruo, no ĩgũtũrĩrie thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndona Mary Macharia akiuga nĩ kũmakania ndamakire. Ngai witũ amũrathime. Ona tũgĩkinya nginya haha Jeremia 23 no ndĩretagĩrĩra njigue kana nĩ ngũigua mũndũ ũroiga nĩ twathomire Jeremia 15. Nĩ kũrĩ bishop wahũrĩire thimũ akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ, tondũ nĩguo twĩtanaga mũrũ wa ithe witũ, tiga ngũbuataga na ngamenya biũ biũ ũrathoma kiugo kĩa Ngai, na ngarora harĩa ũrathoma ngakorwo na rĩu niho ndĩrathoma harario ũndũ ũmwe, ingĩkoragwo ndĩrĩ ũmwe wa gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Njĩrire bishop reke ngwĩre, tiga njiguaga na ngona na maitho, ingĩraga andũ nĩ ũramahenia, ingĩraga andũ gũtirĩ mũndũ wĩ maheni, no ũcio nĩ mũtungatĩri. Rĩu tũgĩkĩaria ũguo rĩ, harĩ ũrĩa tũkĩoaine, ingĩraga andũ ona kanitha ingĩwĩraga gũtirĩ mũndũ wĩ maheni ta Bishop John Githiri arahenia andũ maandĩko maroiga na ti maandĩko athomete, na gũtirĩ maandĩko ta macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Waigua gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, cokeria Ngai ngatho na ndũgakuue ũndũ ũyũ mũtugo, tondũ nĩ nyonete andũ marorete kũmenyera. Wamenyera Ngai, ũtue nĩ ũgũkĩra rũcinĩ ũthiĩ ũhere, ũtue nĩ ũkũingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũthiĩ ũhere, tũtirĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũmenyera Ngai. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa mĩhĩtwa na njĩra na mũgambo mũnene, mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtĩte ya guoko gwake gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩa andũ arĩa aganu ndericũkĩtwo. Ngai ndagarũrĩte. Ũrĩa oigĩte nĩ egwĩka, ndarĩ mũndũ aroria njĩra, ndarĩ mũndũ aroria kĩũria, nĩ aroka gwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa oigĩte nĩ ekũhingia igũrũ rĩaku, nĩ ekũhingia. Ũguo kĩrĩrĩria. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 23, tondũ nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda ũnyite na nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda ũtaũkwo, na ndakwĩrire ibuku rĩrĩa Jeremia rĩthiĩte na marũngo na rĩtũmaga mũndũ omĩrĩrie nyama ici, tondũ no nginya ũrĩgerera ruo-inĩ. Rĩtũmaga mũndũ omĩrĩrie ngoro na athirwo nĩ guoya ũtugi-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩtũmaga mũndũ agimare ũnabii-inĩ na ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ĩtanjĩra mũndũ makinyanĩtie na Ngai level ya gũkorwo Ngai nĩ aramwĩhĩtĩra. We Jeremia we, ta thikĩrĩria ngwĩre, ona Musa na Samueli mangĩriũka marũgame haha, githĩ ti ũrĩa wĩhĩtaga? Na andũ manehĩta na njĩra ya ũrimũ. Woi, ndehĩtwo na maitũ wa ithĩra we, ndehĩtwo na maitũ njeri. Na anga njeri nĩ makoragwo marĩ aingĩ, tondũ athuri aingĩ njigua makĩhĩta na maitũ njeri. Ndehĩtwo na maitũ wa irimũ.
na hĩndĩ ĩyo irima na ndimenya nĩkĩ mũtihĩtaga na athuri nĩ ndaigua rĩrĩa ndũrĩte ona nĩ rĩrĩa ndanegũtha gĩthũri nĩ tondũ wa Waithĩra ona rĩrĩa ndanananio nĩ anake a rika rĩakwa na athuri a rika rĩakwa manjĩtaga wa Waithĩra ndiũĩ nĩkĩ athuri twekire Ngai akĩra mũndũ gwĩtwo Jeremia ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ ũyũ nĩ mwĩhĩtwa wa ruo atĩ ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte haha mbere yakwa rĩ ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya marutũrũrei mehere mbere yakwa ndige kũmona mathenge o gũthenga nĩ mwĩhĩtwa mũritũ mũno nĩ mwĩhĩtwa wa ruo Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mangĩgakũria ũũ tũgũgĩthenga tũthiĩ nakũ we nawe ũkĩmere atĩrĩ Jehova ekuuga ũũ arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ rĩ nĩ magĩkue nĩ Jehova ũroiga arĩa mathĩrĩirio mĩrimũ ya thoni rĩ nĩ makĩrware arĩa mathĩrĩirio gũthira rĩ nĩ magĩthire arĩa mathĩrĩirio gũtũũra muoyo nĩ magĩtũũre muoyo Bwana asifiwe sana na hĩndĩ ya gũthoma kiugo gĩkĩ no ngĩrora woro-inĩ tũtikoragwo tũrĩ aingĩ no hĩndĩ ya nyĩmbo na kũina na kũhoya andũ makorwo maiyũrĩte kũiyũra tondũ mũrigo ũyũ wa gũthikĩrĩria kiugo na gũthoma kiugo ũgayagĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai ona kanitha-inĩ ũhoro wa Bible study ndũiyũkagio ndĩrenda gũkũririkania ibuku rĩrĩa tũrathoma umenye mũndũ ũyũ tũrathoma ũhoro wake makinyanĩtie level ĩrĩkũ na Ngai nĩgetha ndũkae kũmenyera ndũkae kũmenyera Ngai Bwana asifiwe sana Hallelujah atĩ ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa rĩ ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya marutũrũrei mehere mbere yakwa ndige kũmona mathenge o gũthenga na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mangĩgakũria ũũ tũgũgĩthenga tũthiĩ nakũ Bwana asifiwe sana tũgũthenga tũthiĩ nakũ we nawe ũkĩmere atĩrĩ Jehova ekuuga ũũ arĩa mathĩrĩirio gũkua rĩ nĩ magĩkue ona arĩa mathĩrĩirio kũũragwo rĩ na rũhiũ rwa njora nĩ makĩũragwo na rũhiũ rũu ona arĩa mathĩrĩirio ng'aragu nĩ makĩgwatwo nĩyo ona arĩa mathĩrĩirio gũtahwo nĩ magĩtahwo marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki waganu wa kĩrĩndĩ ũkĩrakaria Jehova Ngai kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia akĩmwĩra andũ arĩa mathĩrĩirio gũkua Jeremia tiga gũthaithanĩrĩra andũ aya ibuku rĩrĩa tũrathomete rĩa Jeremia erirwo atige kũhoera andũ rĩu nĩ rĩũririo ciũria nyingĩ mũno nĩ andũ Ngai rĩu ũngĩrwo ndũgatũhoere ũngĩka atĩa rĩu ũngĩrwo ndũgatũthaithanĩre tũngĩrora nakũ no rĩrĩ gwakirire ona ndonaga andũ ta maikarĩte ũguo
matekufucia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria, ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka-rĩ, ndegũtigithĩria. Kĩrĩa Ngai witũ acirĩire kũnina-rĩ, ndekwaga kũnina. Kĩrĩa Ngai witũ acirĩire kwambararia-rĩ na kwambatĩria-rĩ, ndekwaga kwambatĩria. Mwathani arogocwo. Na akĩhĩta na ndungata ciake. Nyonaga nĩendaga gũkinyia ndũmĩrĩri matũ-inĩ ma Jeremia. Jeremia ndarĩ na Musa agĩtongoria Isiraeli. Ndarĩ na Samueli agĩathana na roho wa hahonyite mũno. Ndarĩ na Samueli agĩathana na roho wa ũnabii thĩinĩ wa Isiraeli. Nathanaga na njĩra ĩrĩkũ? Guoko kuorĩo gwa Samueli-rĩ kwarĩ kwa Daudi. Ũnyite mũno. Guoko kwa ũmotho gwa Samueli-rĩ kwarĩ gwa Saũlũ. Ũngĩthoma maandĩko ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũhotaga gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Tondũ maandĩko moigĩte atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo? Guoko kuorĩo kwa Ngai-rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ kũrutaga? Guoko kwa ũmotho kwa Ngai-rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ kũrutaga? Bwana asifiwe sana. Guoko gũkũ kuorĩo kwa Ngai-rĩ nĩkĩ gũkuĩte? Guoko gũkũ kwa ũmotho kwa Ngai-rĩ nĩkĩ gũkuĩte? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Watwarana na ũthamaki wa Daudi-rĩ, ũkamenya kana warĩ guoko kuorĩo gwa Samueli kana warĩ guoko kwa ũmotho gwa Samueli. Watwarana na ũthamaki wa Saũlũ-rĩ, ũkamenya warĩ guoko kuorĩo gwa Daudi kana warĩ guoko kwa ũmotho. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo, ndiĩ kana nĩ wanyita hau. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiĩhĩngĩcaga. Daudi akĩaria ũhoro wa guoko kuorĩo na kwa ũmotho. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno thimo, to nĩ thimo cia Suleiman. Thima akĩrĩ a bamĩrĩ ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩrie nĩ Proverbs cigana? Ũnjĩre. Ndiarĩtie nĩ Proverbs cigana? No ti atĩ ndiraririkana. Rĩrĩa ndĩrenda mũndirikanie ndĩmwĩraga nĩ ndĩrenda mũndirikanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai witũ acirĩire gwĩka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ no egwĩka. Ũrĩa Ngai witũ igĩte nĩ ekũhingia nĩ ekũhingia. Ũrĩa njĩra ĩrĩa Ngai witũ igĩte nĩ ekũgerera nĩ ekũgerera. Ũyũ Ngai ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingĩria andũ ake ciĩranĩro. Nĩ twerwo nĩ Proverbs 3:16. Nĩ mũkũrora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke ngwenda gũkũririkania hanini. Tareke tũthome kamũraini ga kerĩ na ga gatatũ tũcoke na harĩ ũguo thĩinĩ wa Jeremia 23. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ mangĩgakũria ũũ, nĩgũcoka twacoka na thutha hanini, atĩ mangĩgakũria ũũ, tũgũgĩthenga tũthiĩ nakũ? We nawe ũkĩmere atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ-rĩ nĩ magĩkue, ona arĩa mathĩrĩirie kũũragwo na rũhiũ rwa njora nĩ makoragwo na rũhiũ rũu, ona arĩa mathĩrĩirio ng'aragu nĩ makagwatwo nĩyo, ona arĩa mathĩrĩirie gũtahwo nĩ magatahwo.
kiugo kiu nĩ kĩingĩre thĩinĩ waku ũkĩmerie wega na gĩkũrũrĩre na ũrathe rĩngĩ, gĩkũrũrĩre thĩinĩ wa nda yaku na ũrathe rĩngĩ. Tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ. Niĩ na niĩ ngakĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba ĩna, ũguo nĩguo Jehova ekuga, amwe na rũhiũ rwa njora rũkamakora rũragane, na angĩ matarũragwo nĩ mĩguĩ, na angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, na angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia gĩthaka imarĩe imanine. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 4. Na nĩngatũma macangagio kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki gũkũ thĩ, nĩ ũndũ wa Manase mũrũ wa Hezekia mũthamaki wa Juda, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire gũkũ Jerusalemu. Kamũra-inĩ ga 5. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũgagĩkũiguĩra tha nũũ we Jerusalemu? Kana hihi nũũ ũgagĩkũrĩrĩra? Ona kana hihi nũũ ũgagĩkerũra oke amenye ũrĩa ũhoro waku ũtariĩ? Nũũ ũgakũrĩrĩra oke amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ? Rũgano rwaku rwandĩkwo atĩrĩ, ũyũ rwandĩkagwo rwa maheni, gũtirĩ mũndũ ũkandĩka rũgano rwaku ũyũ rĩ. Rũthomagwo rwa maheni, nĩ ng'ano cia maheni. Mũtigairĩ ararĩ mũndũ mwĩhoki Ngai na ararĩ mũndũ mwendi andũ, nĩ araiguanĩte na athuri mũno, nĩ maranyitanagĩra na andũ matũũra-inĩ. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ etĩkĩre gwĩkĩra mũrigo thĩinĩ wanyu wa kũmeria kiugo gĩkĩ, kĩmũrũrĩre na thĩinĩ mũkĩarie gũkĩaria, na tondũ nĩ nyonete ti wĩra wa tũhũ ndĩraruta nĩ ngenetio nĩ Ngai mũno, na nĩ ngenetio nĩ ũtugi wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ kũũria moragia ũhoro ũyũ umaga nakũ, no nĩ tondũ andũ matiwenjagĩra wega, matiũtuĩragia wega. Na mũini wa rwĩmbo agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, twaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ. Haha ũnyite biũ atĩ twaheirwo roho ũcio nĩgetha atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho agatũguũragĩria. Roho mũtheru wa Ngai nĩ atuĩkanagia nduma-inĩ gũtuĩria maũndũ marĩa ũthamaki wa nduma ũreka, nĩgetha aguũrĩrie andũ arĩa marĩ a Ngai. Ũthamaki wa nduma wathugunda mbara, roho mũtheru wa Ngai agatũguũrĩria. Nĩ mwathugundĩrwo ũũru, nĩ mwathugundĩrwo mĩtino ya barabara, nĩ mwathugundĩrwo mĩrimũ ĩikio mũtũnde ũthiũ na mũrware mahũha. Bwana asifiwe sana. Mahũha nĩ stage 1 ya mũrimũ wa kuma kusimu, na mahũha nĩ rĩkoragwo arĩ iherithia rĩa kuma kwa ngoma. No Saitani akoragwo arekereirio nĩ Ngai, na nĩkĩo kuona Ayubu mahũha make marĩ no ritũ mũno marĩa arwarire, nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno.
hitho ciothe cia hithwo roho wa Ngai nĩ atũguũragĩria roho mũtheru wa Ngai nĩ atũguũragĩria. Bwana asifiwe sana. Andũ manaikara thĩ makahũrana, angĩ mekĩte maũndũ me magigi mũno, nginya no mũthĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũngĩtũngana andũ atano a kanitha meke thugundu ĩtarĩ njũru, meranaga ona kaba ũguo ng'ania toima ho tondũ angĩakinyĩria Bishop direct. No gũtirĩ mũndũ ũheaga ũhoro ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ ndihũngaga kĩrĩra kuma harĩ mũndũ, igũrũ riki nĩ rĩnjiganĩte. Angĩkorwo Gehazi onekanire nĩ mwathi wake nginya ngoro thĩinĩ, meciria make ũrĩa matũkoya nĩ tondũ wa ndũhi na iheo, karoho ũcio mwĩciragia nĩ akuire, ũcio warĩ na ndungata ya Ngai, roho ndakuaga. Andũ manathũgũtana mũno, na andũ aingĩ manakuithio mĩrigo na makaigĩrĩrwo igenyo, makĩo nĩwe ũrakinyirie, nĩwe ũrakinyire. Ũguo nĩguo gũtũraga, nĩwe ũroigire, we nĩwe mwĩki mũno na Bishop, nĩwe ũroigire. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thĩ haha ahe ũhoro wa John Kahĩgi, tondũ hitho iria ihithĩtwo iguũragio nĩ roho mũtheru, tondũ ndaheirwo roho ũyũ atuĩke kĩmũrĩ, kũrĩa kũragĩa nduma rĩ akamũrĩkĩra, ũtheri ũkoneka. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ makararie uge wa Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ makararie roho mũtheru wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Hega scenario kangĩ konekire na ndakoneire tũrĩ gũkũ nyũmba, ngĩoni ũcio nĩ ng'ania nĩ oimagara, nĩ eka ũũ, nĩ manyitana magerete hana. Bwana asifiwe sana. Sande tondũ nĩguo kaũndũ kau karipũkaga, sande yarĩ oho ngĩkarĩria kĩgongona-inĩ, ngĩona marorana. Rĩu nĩ mbara ya andũ ana, we nĩwe ũramwĩrire tiga. Rĩu ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa ndũrĩte nayo, tondũ andũ arĩa twĩnao matiĩtĩkĩtie roho ũguũragia aterĩtwo nĩ mũndũ, tondũ tũmenyerete spirit ya diviners, gũka ũkahehererwo ũkerwo na ng'ani aroigaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe mũtungatĩri ũgakĩrũgama, na nĩ kũhehererwo ũrahehereirwo nĩ mũndũ, hehererwo nĩ roho mũtheru nĩgetha kanitha ũrũgame. Andũ acio nĩ matikoragwo na ngũĩ, meranaga nĩwe ĩhĩtini. Ũndũ ũcio ũthekagia mũno, tondũ kũrĩ makuithagio mĩrigo mĩritũ nginya ngamaiguĩrĩra tha, angĩ makuithagio mĩrigo mĩritũ makĩagaga gwĩtwo itatĩ-inĩ tondũ nĩo mekũndehera ũhoro, no tio. Bwana asifiwe sana. No tio, ti ũcio ũkuithagia mũrigo. Kũrĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie, ũrĩa ũhete roho mũtheru, ũrĩa ũhotithĩtie gũikara haha tondũ ti niĩ. Hitho cia hithwo rĩ andwaragwo hau irahithĩrwo, Ngai ũyũ nĩ Ngai. No rĩu thĩna nĩ arĩa makuithagio mũrigo, ona ndĩmaiguagĩra tha mũno na ngahoera ngoro ciao mũno. We mwĩndũgũ we mwĩndũgũ mũno na dadi we mwĩndũgũ mũno na Bishop we, no nginya ũkorwo nĩwe ũramwĩrire, tondũ andũ matirĩ marataũkwo nĩ roho ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Andũ matirĩ marataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Tũtirĩ haha kĩmũtugo,
na tutire ha nigetha ni ndire ha nigetha unyende ni ndire kundu ngindorio no nginyenda andu aguko thi mangikwenda kiria mangikuhe kinene ni ihwa ria githiururika bũrũri-inĩ no kiugo kia Ngai kingikwenda na tungiendana nawe ni tondu wa kiugo kia Ngai gwi kuria twerekeirie kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ria kumenya na gutaũkwo ati maundu maria Ngai oigĩte ni ekuhingia na ithuĩ tutigũkua tuteyoneire maundu mamwe makihinga na maitho maitũ. Mutiethie mbĩrĩra-inĩ mutonete na rĩera-inĩ mwĩrũ mũgambo ũyũ nĩ twaũiguĩte, ũhoro ũyũ nĩ twahetwo na mũtũheire ndonekaga ta harĩ ũndũ waroiga oigaga athiĩte no nĩ ndaũiguĩte handũ ona ũyũ mũgambo no ũrĩkwarĩrio na rĩrĩa ũkomete ona rĩrĩa wĩthikĩrĩte. Nĩ twĩrĩtwo ũndũ mũna, nĩ tũiguĩte ũndũ mũna tondũ ti ũrathi wa gwetherera nigetha kanitha ũihũre. Bwana asifiwe sana. Ni hinya wa Roho Mũtheru. Ngai witũ arotũteithie. Gĩcunjĩ kĩho na no tũgũthiĩ na mbere na gũtarĩria andũ a Ngai ariũ na arĩ ithe witũ na mũtikae kũnoga no mũtikae kũmenyera. Ngai witũ arotũteithia nginya ona mbara cia kĩroho rĩrĩa ingĩarahũka nĩ ũmenyaga no ũkoragwo wĩ prepared. Tareke ngũhe example na itũũra rĩa Kawangware. Nĩ waigua mweri ũcio twoimire Ngai atwarĩirie tume mbere mĩeri 5. Ucio nĩ Ngai ũhithaga andũ ndundu. Bwana asifiwe sana. Ucio ti Ngai ũhithaga andũ ndundu, nĩ Ngai ũbatiĩ gwĩtigĩrwo atĩ nĩ tume ĩhĩ nĩ tũtige. Reke tweterere andũ aya moke matũingate arĩo ithuĩ twage thĩna tondũ Ngai nĩarakarĩte nĩ andũ arĩa twarĩ nao amwe gũtukana na igongona cia ũhoi wa mĩhianano na makehitha mũno. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai akĩmenya no njeheririe wĩra ũyũ ndigathahie ndungata ciakwa nĩ gũtharwo twatharirwo arĩ na ithe witũ no ndũkone thĩna. Na Ngai agĩgũthara, Ngai agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake nĩ ahũthagĩra indo igĩrĩ no thikĩrĩrie. Ngai nĩ ahũthagĩra thayũ no thayũ kaingĩ ndwathĩkagĩrwo na ndũthikagĩrĩrio. Ngai nĩ ahũthagĩra violence yathĩkagĩrwo ihenya, nĩkĩo gĩtũmaga wone Ngai atũrĩte na iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũno, maũndũ mangĩ me thĩiniĩ mũno, na tondũ tũtithurĩtwo kwanĩkana kwaria ndeto cia andũ, ithuĩ tũtirĩ mĩhahe-inĩ ĩyo, tũtirĩ ũhoro-inĩ ũcio. Wĩra witũ nĩ kiugo kĩa Ngai, kei twarie kiugo kĩa Ngai. No ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ egwĩka. Kĩrĩa Ngai acirĩire gũtũhe nĩ egũtũhe. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai atwĩrĩire nĩ egũtũnengera. Wĩhokeke. He mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ ira kuma aranjĩrire bũrũri wa Germany, anga city angĩgĩtagwo atĩ ndiraririkana wega no nĩ arandarĩirie wega mũno na ndĩrathekaga mũno tondũ arandũmagĩra nginya aranjĩra nĩ ngũgũtũmĩra mabu ũrĩa ũngĩũka, nĩ ngũgũtũmĩra direction ũrĩa ũngĩũka gũkũ. Na Ngai nĩ anyitithanĩtie mũno na atumia akũrũ. Aranjĩrire nake na mĩaka 76. Niĩ nĩ ndathomete gĩthomo gĩa tene, nĩ ngũgũtũmĩra ũrĩa ũngĩũka gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩratheka, ndĩraĩra Ngai nĩ thengio, ndĩramwĩra ndũmĩra na ndũkaigue wĩna thĩna. Na watiga gũka
ukarehwo guku direct guku gutire mathina uguo da aranjirire miaka ĩrĩa yothe atũrĩte ndarĩ aigua ndiramaka mũno ũhoro wa fast fruit ũkĩrutanwo ndarĩ aigua ũhoro wa maciaro ma mbere ndarĩ aigua ũhoro wa kũrutĩra indo ciake gĩcunjĩ gĩa 10 ndarĩ aigua ũhoro wa fast fruit aranjũragia rĩu mina nĩngĩkũrire rĩ ndakua nĩngona Ngai tondũ rĩu rĩ nĩndacereirwo nĩ kũigua maũndũ mangĩ nĩndacereirwo nĩ kũmenya maũndũ mangĩ ararĩraga akanjĩra ndeithia biũ mũndũ wa Ngai na ndũkahithe ndĩramwĩra mamu waigua mũthĩ ira rĩrĩa ũtaroĩ ndũroragio tũkũrũmĩrĩra kiugo rĩrĩa ũtoĩ ndũragio no kuma rĩu tondũ nĩũmenyete kuma rĩu tondũ nĩũtaũkĩtwo nĩ gwathwo rathwo na andũ arĩa moĩ watho nĩo maũhithanagia makĩgeria gwĩkaba andũ arĩa moĩ ma na ti akũre nĩo mamĩhithanagia makĩgeria gwĩ comfort. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hitho iria ciothe hithe Ngai arokũhe Roho Mũtheru akũguũragĩrie maũndũ maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Nĩndĩrahũrĩire o ningĩ mũndũ ũmwe thimũ twaragia mũno no tũtirerĩgĩte kwaria kahinda ka mĩeri ta ĩrĩ ndĩrarigwo ng'ania rĩ nĩakira mũno niĩ nĩnjĩraga mũndũ hai kana praise Jesus ngakinyia hau ndiramũhũrĩra na nĩndĩraiguire kĩeha mũno nĩndĩraiguire ruo mũno tondũ ndamũhũrĩra nĩndĩramũnyitũkĩrie aranjĩra Bishop nĩ wathara muoyo wakwa waganu-inĩ ngũtigĩtie mathaa ngũtigĩtie mũthenya ngũtigĩtie ndagĩka he mũndũrũme ũraniengĩnjĩte na nĩ mũndũrũme nĩndĩrerĩte Ngai ni Mwathani ndikwenda kũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme no nĩ andamĩtwo mũno na ndamĩtwo kanitha-inĩ ũmwe ũĩkaine mũno thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ bũrũri wa Amerika na aranjĩra ndamĩtwo nĩ mũtungatĩri mũno na mararĩ mamiti rũciũ ũmũthĩ nĩ Wednesday rũciũ Thursday na aramũgũrĩra mahũa akamũgũrĩra kĩakamu na aramũpromisete nyũmba no arerĩte Ngai nĩngwenda kũmenya kana ndi ũhonokio-inĩ ũrĩa wa ma nĩngwenda gũtaũkwo ũũ nĩ atĩa tondũ mũndũrũme ũyũ nĩangĩire mũno na ndũkathake na mũndũrũme agĩtĩkĩra gũkumbũrĩra marambĩtie kũciptere ya mbagio nĩ mwanake na mũirĩtu arathekirie mũno tinyonire thimũ yaku ndaigua macegera matuĩka ndaigua nĩ ndohoka na ndamũhũrĩra thimũ immediately ndamwĩra my bishop nĩ ahũrĩra thimũ na njĩra ndigane na waganu ũcio nĩ ngoma icio na kererwo nĩ kũrũgamio gĩtĩ gĩa kanitha ndĩramwĩra rũgamio na ũingatwo na kaba ũcoke Kenya ũke tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũranjiguithirie ruo tondũ mũndũ njũĩ nĩ mũndũ twaragia no ndarĩ engage na ihiko cia rũme kwa rũme no ararĩ mũtaratara-inĩ ũcio ararĩ raini-inĩ ĩyo ndĩrona mũndũ ũyũ nginya ona gĩcunjĩ gĩa 10 nderĩgĩte kũruta ena mĩeri 3
ndacoka listini mundu nderigite kunjariria mundu uyu ndioi kuria thiete. Bwana asifiwe sana. Ndona mundu uyu hatikaini na ingĩciria mũndũ ona kana nĩ thaa thita cia ũtukũ kwanyu nĩguo hũraga thimũ. Rĩu ona ndiko rĩngĩ ngĩmenya nĩ thaa cigana na kũne ndĩrahũra thimũ aramĩara ihenya. Aria, my bishop, thank you, nĩ wanjohora. Nĩ ndetĩkia Ngai nĩ anyendete tondũ ndinakorwo ndĩ engage ndigũkũhitha ranji nĩ thiĩte tũmahũa nĩ ngũrĩirwo na ngatũmĩrwo nginya tũ perfume na tũmaguta mbica-inĩ. Hallelujah. Na ndĩrakũhe ũhoro wa amani. Bwana asifiwe sana. Araharĩrire ndĩramũthikĩrĩria ndagĩka 45 akĩrĩra. Anjĩra nĩ thengiũ Ngai tondũ kũingĩrĩte gĩko-inĩ kĩu no nĩ ingĩingĩra nyuma mũtaratara-inĩ ndĩrarĩ mũnyite mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Ndĩrarĩ mũnyite, ndĩrarĩ mũtege na nganyitekana. Ndĩramwĩra tondũ nĩ hĩndĩ Ngai aroka-rĩ gwĩka ũndũ mwerũ-rĩ nĩ Ngai wa gũthara. Tũraria mũno na ndũgwĩrongerereka. Ndĩramwĩra atĩrĩ no kĩririkane atĩrĩrĩ wĩna mĩeri 3 ũtarutĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Anjĩra bishop gũtiĩtuka na gũtiĩkĩa. Nĩ ndaigua ariũ na ithe witũ ti-itherũ tũrehete metha-inĩ ĩno, ti-itherũ ndehete metha-inĩ ĩno ndĩraria ũhoro wa Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩ mwega kana itarĩ mwega, ndĩ mwagĩrĩru kana itarĩ mwagĩrĩru, nginyanĩrĩtie ithimi iria thĩ ĩroraga kana itakinyanĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩcenjio nĩ indo cia thĩ na itikũngarũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wakorwo wĩ wa mwena wa Ngai, Ngai egũgũthara ũtukũ na mũthenya, na Ngai ekũrũa mbara ciaku ũtukũ na mũthenya. Ũguo tũraria ũhoro wa Ngai ũguũragia. Ngai ũnyitagĩrĩra andũ ake tondũ nĩ Ngai. Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tondũ nĩ Ngai. Ngai ũhithaga andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũgeterere TV ĩno tũgekĩra helpline ya ciana cia ndigwa. Tũteithagia hitho-inĩ, ti kuga tu ciana cia ndigwa tũtendete. Twĩna cio nyingĩ tũthomithagia na twĩkagĩra maũndũ manene. No tũnginya twĩkĩre haha ũteithio. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrabatara kũrĩa na kaihũri karĩa kaihũragĩra mwana wa ndigwa ũrĩa maandĩko moigaga. Kĩrĩa Ngai witũ ahete nĩ kĩnjiganĩte. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ndũgecirie no kanitha nĩ tũteithagia icio ciana cia ndigwa, nĩ tũmathomithagia me mathukuru. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa matarĩ na hinya no tũmanyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ona atumia arĩa akũrũ matarĩ ũhoti nĩ tũmanyitagĩrĩra. Na tũtinyatagĩrĩra atĩ tondũ gĩa kanitha witũ, no tũtingĩkĩra ũndũ ũcio gũkũ social media-inĩ. Tũtingĩkĩra ũndũ ũcio haha atĩ tũgũtue helpline. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie angĩaga kũ provide indo cia kũnyitĩrĩra andũ acio, niĩ ona niĩ ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũhoti. No angĩndũma-rĩ ngũkĩaga gũtũmĩka nĩkĩ. Tarĩu he mwanake ndũraga njethagĩra mũndũ ũgwĩtwo Stephen Muguti, na ndirĩ acokire agĩthiĩ kũ. Athikagĩrĩria atĩ ndirica-inĩ kĩhunjio kĩa rũcinĩ na kĩa hwaĩ-inĩ, ngĩgeria gũtũmana nginya kũrĩa athamĩire ndaroneka. Bwana asifiwe sana. Thimũ ciake ndahũra, iria ahũrĩte nayo ngakora nĩ ciahoririo. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũruta wĩra na andũ arĩa kwenda kũruta nao.
Ngai egũtungata na andũ arĩa athurĩte na akamũra, na mbeũ ya Ngai gũtirĩ kũra, ciana cianyu itikũra, anake anyu matikũra na matigũtahwo nĩ thĩ, airĩtu anyu matikũra na matigũtahwo nĩ thĩ, ciana citũ itikũra na itigũtahwo nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũrekereria roho wa Ngai atuĩke kĩmũrĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, arĩkũmũrĩkagĩra maũndũ marĩa me nduma-inĩ, andũ magoka kũhũrana, nĩwe ũkinyirie riboti, tondũ andũ matitaũkagwo nĩ ũrĩa roho mũtheru wa Ngai arutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 nĩgetha twambĩrĩrie verse 1 na nĩgetha tũthiĩ na mbere, na tũgĩkinya ningĩ Jeremia 28 no ndakũhutĩririe ndikwĩre gĩkinya ningĩ Jeremia 28-29 ũthamaki naguo nĩ ũgũcenjia ũgũka na njĩra ĩngĩ, ũtugi wa Ngai naguo ũgũka na njĩra ĩngĩ, ũgũthiĩ ũgĩcenjagia ũguo, na nĩ ũbatiĩ nĩ marũngo marĩa tũthomete ũgathiĩ ũgĩcenjagio nawe na ũgathiĩ ũkĩmenyaga na ũgathiĩ ũgĩtaũkagwo. Nĩ twanyitanĩra. Thĩinĩ wa Jeremia 23 verse 1, he kayarithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro-ĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Arĩithi arĩa mahurunjaga rũũru rwa Jehova marĩ na haro, na nĩ harĩ ũndũ ndĩreciragia, nginya ona arĩithi arĩa maherithagia ng'ondu cia Ngai marĩ na haro, nginya ona arĩithi arĩa mahũrithanagia ng'ondu cia Ngai marĩ na haro, nginya ona arĩithi arĩa mahahũraga no kũhahũra nĩ maandĩko. Kũu kũngĩ tũraria twĩ thĩinĩ wa roho, atĩ nginya ona arĩithi arĩa mahahũraga ng'ondu cia Kristo magacimakia marĩ na haro. Kũhahũra tu. Nĩ kũrĩ andũ mahahũraga andũ na mĩario o nĩgetha maiguĩke. Nĩ kũrĩ andũ mahahũraga andũ na ciugo o tukiugaga ciugo ndũrũ tukiuga tũtigwĩtigĩra, makahũra ng'ondu marĩ na haro, haro yao ĩho. Andũ nĩ mathome kiugo kĩa Ngai wega. Mũrĩithi ũkamũthikĩrĩria ũguo iga kĩũndũ ũkamaka, hena haro yake, tondũ ndabatiĩ gũkũmakia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra. He kai arĩithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro-ĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, ha ũhoro wa arĩithi acio marĩithagia andũ akwa-rĩ, nĩ kũhurunja mahurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa na magacihahũra. Githĩ ndwaigua? Magacihahũra, ũkaigua kĩũndũ ũkamaka, ũcio nĩ mũtungatĩri. Atĩ araria atĩ cararũkũ, gũtirĩ cararũkũ. Thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, kiugo kĩa Ngai Musa erirwo nĩ Ngai, nginya mũndũ ũkaria ciugo cia ũrathoni mbere ya kĩrĩndĩ arĩ na kĩrumi. Ciugo cia ũrathoni itiagĩrĩire wĩ mũndũ wa Ngai, no tondũ nĩcio mũkĩendaga kũigua-rĩ na nĩcio imũkenagia-rĩ, tũgũgĩka atĩa? Yes, ona ingĩ tũgwetaga-rĩ ikĩrĩ nyandĩke maandĩko-inĩ, no mũtamũkĩre-rĩ na mwarĩrie-rĩ na mũhahũhĩre na gwĩka atĩa, kũhahũrwo-rĩ, tiwe ũrakĩmenya mũtamũkĩre ũrĩa ũhana. Ũrutani ũkĩrĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Ngai nĩatũteithie ndũgatuĩke mũrĩithi wa kũhahũraga ng'ondu,
ndugatuike mũrĩithi wa kũmakagia ng'ondu. Ngai witũ nĩ arĩga. Ta kũrũrĩra hau magacihahũra na mũkaga gũthiĩ gũcirora. Mũkaga gũthiĩ gũcirora. Atĩrĩ, nĩngamũherithĩria ũru oro ũcio wa ciĩko cianyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai tũrekere. Kũrĩa twanaga gũthiĩ kũrora ng'ondu tũtiroĩ. Kũrĩa twanahahũra ng'ondu tũtiroĩ. Ngai tũrekere. Ngai ndũgatũherithie. Nĩ kũrĩa tũrekereirie ng'ondu ciaku ikue na ingĩ cionje. Ngai tũrekere. Ngai ndekera. Kũrĩa ndanohwo ngaremwo nĩ gũthiĩ kũrora ng'ondu ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrora. Ngai ndekera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũmũthĩ ũyũ ng'ondu iria irarorwo nĩ kũgarũrũkanĩte. Tene atungatĩri mathiaga gwa itonga nĩgetha marĩe na manyue. Ũmũthĩ ũyũ marathiĩ gwa thĩni nĩgetha macangithie. Marathiĩ gwa cionje nĩgetha macangithie. Marathiĩ kwa andũ arĩa matarĩ kĩene nĩgetha macangithie. Kũrĩa Ngai ndana fail gũthiĩ kũrora ng'ondu ciaku njohera ndĩ kĩgongona-inĩ. Kũrĩa andũ aya mana fail gũthiĩ kũrora ng'ondu, Mwathani mohere. Tũtiroĩ no nĩ twathoma kiugo gĩaku na nĩ tũgũgĩandĩkĩra Mwathani. Nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku. Nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kĩnene tawe. Na kĩaingĩra meciria-inĩ maitũ thĩiniĩ, kĩaingĩra ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ, twaigua kwĩ ng'ondu twatiganĩirie itanda-inĩ cia thibitarĩ tũtiathire gũcirora. Nĩ mĩhang'o. Ngai ndekera. Kwĩ ng'ondu twatiganĩirie nĩ ciakũrire ikiumaga harĩa irĩ. Tũtithiaga kuo tondũ tũtingĩona tũmatumbĩ twa kũrĩa kuo. Tũtingĩona karia ga kũnyua kuo. Ngai ndekera. Ngai twanathiĩ kũrĩa kũrĩ wonje nĩgetha tũikie social media-inĩ andũ acio makĩhũthĩrwo na ithuĩ tuoe kaihũri tũtahie gĩkabũ-inĩ gĩa kĩenje tũtahie na ndahi icio. Nĩguo maandĩko moigaga atĩ angĩ moimagaraga magathiĩ gwa ciana cia ndigwa na magetha kaihũri ga gũtahia gĩkabũ-inĩ gĩa ciana cia ndigwa nĩgetha metongie na indo icio. Kũu rĩu nĩkuo tũthiaga. Tene rĩ tũrĩ ahunjia rĩ, ona tũgĩthiĩ fellowship rĩ, twaroraga kana nyũmba ĩyo nĩ thiminde. Wamenya kũndũ kũu nĩ gũthiminde nyũmba na nĩ moete mahiga koci ĩmwe, ũkamenya gũtingĩaga gacai kanoru, gacai gatubia kega ka mũtungatĩri. Kwanja gwagĩtuĩka kwa nyina wang'ania nĩkuo kwĩ fellowship na nĩ nyũmba ya mahiga kũndũ kwĩna sofa set. Kũu nĩkuo twathiaga. Kũu nĩkuo tuoragĩra. Kũndũ gũkũrugwo kamũcere kanunge wega ka waru na mboga tuonaga kũu me mbere mũno. Twendaga gũthiĩ ũtungata kũrĩ andũ arĩa mena hinya, na nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ningĩ nĩ tũgarũrĩte. Athĩni arĩa rĩ tũmatuĩte ATM. Cionje ici rĩ tũcituĩte ATM. Nĩkĩo ũrona media ciothe nĩ helpline. Ngai ndũkanareke njikie helpline haha. Ndũkanareke njikie ciũthi haha. Ndirabatara ũtonga wa thĩ. Wa igũrũ nĩ ũnjiganĩte. Ndũkanareke nyenderie andũ mĩgũnda heho haha. Reke arĩa mariũkaga tondũ no marĩgĩũka gũgakoragwo gwĩkĩtwo thara investigation. Ndũkahenia andũ aya Ngai. Bwana asifiwe sana.
riu wonje wa ritho utuikite ATM ya bengi fulani, wonje wa guoko utuikite ATM ya sako fulani, riu na kurethererwo tumaundu twa kundu kuria andu marabatara uteithio. Uyu Ngai ndaniroragio, uyu Ngai huthire kiugo giki ndahakagwo macuru. He mwini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. O mundu nĩ eke ũrĩa ekwenda, no ũrĩa ũngĩ oige ũrĩa ekwenda. No igua mũrĩetĩkĩrie. No mumenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai, Ngai mũiguana na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Thĩ ĩno yothe nĩ ta Misiri, ĩhanĩte iherero. Nĩ watwĩrire nĩ ngoma ya aeroplane yarahuka, andũ mage kwĩhoka Ngai. Ngai nĩ atũiguire tha. Ngwĩciria anga nĩ twarĩtie ũndũ ũyũ. Andũ mareherio ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Ngai, makehoka aeroplane. Andũ mareherio ũhoro-inĩ wa gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai. Reke ngwĩre, ndĩrerire mũhunjia ũngĩ handũ aratheka, na aratheka mũno mũno mũno. Ndamwa mũthĩ ũcio njona itingĩenda kũhona, ti nyingĩ ingĩenda kũhona, tondũ kwao mĩciĩ-rĩ kũrarĩrwo wonje ũcio, kawariganĩrwo nĩ mũirĩtu ũrĩa waragũraga. We tondũ nĩ tũgĩciraga, ta reke tũcire andũ a Ngai. Akĩra andũ Paulo, eraga andũ a ũhoro wa Paulo, aya-rĩ, aya anake nĩ anake a Ngai aya, ici nĩ njamba cia Ngai. Paulo agĩkira thikũ ya mbere. Ũndũ ũcio ũrutaga ũhoro mwega mũno kwamba gũkirĩrĩria diviners. Nĩ ikiragĩrĩrio kareka ciarie cine ithamake, Ngai agacoka agacieheria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ arĩ na spirit ya divine. Atĩ mũigua ũrĩa mekuga aya nĩ andũ a Ngai. Mũigua ũrĩa mekuga aya mahunjagia Ngai ũrĩa we. He. Na Paulo nĩ marutire wĩra. Nĩngenaga mũno tondũ nginya gwĩ kũndũ mathiaga magacenjio marĩtwa makarutĩrwo magongona ma ndegwa. Ũndũ ũcio ndĩrawĩciririe, ndĩrona twanarutĩrwo magongona tũkarĩanĩra na diviners tũtekũmenya. Nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo. Nĩ Ngai nĩ ekũhe ũhoro, nĩ ekũhe gĩcunjĩ gĩa gũtarĩria andũ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩma andũ mararutwo ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Ngai, makehoka ng'ania, makehoka gĩthirĩ. Na ithuĩ twĩharĩrie kũrumwo na gũcambio no ndũgakue ngoro. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩtiga kwĩhoka Ngai, andũ magĩtiga kwĩhoka hinya wa mũthamaki, andũ magĩtiga kwĩhoka Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, andũ magĩtiga kwĩhoka Ngai ũrĩa ũhonanagia, makĩhoka Ngai ĩtagwo aeroplane. Ĩno Ngai ya aeroplane-rĩ nĩ ĩtũmĩte nginya wĩra wa Ngai ũnyararwo, nĩ ĩtũmĩte nginya wĩra wa Ngai ũhũthio, nĩ ĩtũmĩte nginya wĩra wa Ngai ũirwo. Bwana asifiwe sana. Mĩmero ĩno itũ
Ngai ndukareke ĩrware throat cancer to tũraria kiugo gĩaku tondu kũrĩ ũkwerekeria throat cancer githĩ tũtirathomire ira thĩinĩ wa maandĩko Zaburi. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mĩgui ĩrekagio nĩ Ngai. Kwĩ mĩgui ĩikagio nĩ Ngai. Githĩ tũtirathomire ũguo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ nginya andũ thamaki-inĩ wa nduma roho wa Ngai arandeithagia mara sign contract. Ukwenda gũtonga mĩaka igana? Nĩ ndonge mĩaka 10 heo kĩrĩa gĩothe ndũraga ndĩriragĩria. Ũgatonga mĩaka 10 ũgakua. Tondũ contract irasainwo. Ndũngĩkĩria. Leburo nĩ ngũrwetha. Ndikade na kireka nimushikiro ha. Gũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũiguana na mũtugi igua gũkaya na kũrĩra thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ rĩera rĩna mbeca nyingĩ no Ngai ndakareke mbeca ciaku inyitwo nĩ madivine. Ngai ndakareke mbeca ciaku inyitwo nĩ moko matagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. By the way, niwe ndĩraroraga mũthenya ũngĩ ngoiga korwo mũndũ wa gũteithia mũndũ wa wendi mwega no ahithe ũrĩa guoko kuo motho kũreka, ahithe ũrĩa guoko kuo ũrĩa kũreka, andũ aya mangĩrĩ billionaire tondũ nĩ Ngai ũrathimaga guoko kũrĩa gũteithanagia. Nĩ Ngai ũrathimaga guoko kũrĩa gũteithanagia. No tondũ tũtirakĩhũthĩra maandĩko rĩ, Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ mwĩhokeku. Reke tũcokere thĩinĩ wa Jeremia 23 tuthome verse 1 verse 2 nĩgetha ũnyite tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ verse 3. He kai arĩithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro-ĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: ha ũhoro wa arĩithi acio marĩithagia andũ akwa-rĩ, nĩ kũhurunja mũhurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa na mũgacihahũra. Niĩ kwanja kũhahũra nĩkuo kũmakĩtie. Bwana asifiwe sana. Nginya kũmakia rũũru rwa Kristo na mũkaga gũthiĩ gũcirora. Haha nĩ tũbĩrĩte Mwathani, nĩ tũbĩrĩte Ngai. Tũtithiaga kũrora rũũru rũrũ, tũtithiaga kũrora andũ aya arwaru, tũtithiaga kũrora andũ arĩa matarĩ na hinya. Ngai tũrekere, tondũ nĩ twaigua nĩ tũgwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Atĩrĩ, nĩ ngamũherithĩria ũũru oro ũcio wa ciĩko cianyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 3: niĩ na niĩ nĩ ngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie, ndĩcicokie ciugo ciacio, nacio nĩ igaciara ciongerereke mũno. Haha ndĩrendaga tũcire maũndũ me thĩinĩ mũno na andũ a online. Na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio mũno mũno na Reverend Lecho.
indo cianyu cioheirio rĩera-inĩ, itegeirwo rĩera-inĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩ mwena-inĩ wa online, mũndũ wĩ bũrũri wa America, UK, mabũrũri macio, ũtainĩtio gĩcandĩ mũgũnda-inĩ, nyũmba-inĩ mũragũra, ũgakoraga kwĩna mbara ciĩkuo. Na rĩrĩa Ngai andaũrĩirie ũndũ ũyũ, ngoretwo ngĩũhoera more than 50 days nĩgetha Ngai ahe information ĩrĩa yagĩrĩire. Na to nginya ngĩtinde ngiuga ndĩ mahoya-inĩ na ndĩrahoera ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Thigino yanyu yoeirwo rĩera-inĩ. No gũtirĩ kĩndũ gĩkũra kĩanyu. Onacio macioete itikũmahe thayũ. Nĩ mbara nyonete, nĩ mbara njũthĩrĩirie, na nĩ mbara ndaũkĩtwo. Rĩngĩ ngena magĩũka kũnjĩra, manjĩraga ngakira. Ũkona na ndinacokio na ndehera raini-inĩ ĩyo, ũgeciria ndinanyita ũrĩa woiga. Ũgeciria ndinanyita ũrĩa woiga. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire gĩkĩ, nĩkĩo ngwamba kweherio nĩ Ngai na ũnyite wega, ingĩkorwo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa maranyitĩra thigino ya andũ a Ngai rĩera-inĩ. Mĩrimũ ya iherithia na mahũra nĩyo ĩrarekererio nĩ Ngai. Ũkona mũndũ nĩ akua nĩ cancer premature death, tondũ nĩetĩkĩririe ũthamaki wa nduma ũnyue thigino yene, ũrĩe thigino yene. Ndĩ haha batie kũgitĩra thigino yanyu, no ti ũtũũre ũkayaga ndathire kũna ngĩiga deposit ya nyũmba 500,000, milioni 1, mbeca icio ndiũĩ kana nĩ ngaciona. Na tondũ nduonaga time ya gũcibuata, igũrũ nĩrĩkwagithia andũ kĩene na hinya na thayũ nginya matahike kĩrĩa marĩte kĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ndakwĩrire nĩnyambagĩria kaũndũ gakabuatwo nĩ arĩithi. Ndambĩrĩria mahoya ma online mabuatirwo nĩ makanitha mothe. No ngĩra Ngai, thiri ciothe cia ũtungata nĩ ciaku, na itithiraga, tondũ roho wa Ngai ndakũraga. Roho wa Ngai ndacenjagia. Roho wa Ngai ndagarũrũkaga. Na tũtingĩteng'erania nawe niĩ. Ona ndaria teng'era. Teng'era. Tondũ counterfeits nĩcio nyingĩ. Na nĩciarĩtio ũhoro wacio nĩ Jeremia, nĩciarĩtio ũhoro wacio nĩ Isaia, nginya wĩra-inĩ wa Ngai, arĩa maiyagĩra maũndũ ma kĩroho meho thĩinĩ wa maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa, ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie. Ũguo wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio twarithĩtio nĩ Ngai, no hingũrĩirwo mũrango nĩ Ngai, gũtekũmakania kana wĩna maratathi kana ndũrĩ, nĩ ũkũgĩa namo na ũgĩe na kĩhurũko kĩega. No Ngai ũyũ wa gũtwarithirie bũrũri ũyũ, wĩ ũtigarĩte wĩ matigari ma Ngai, wĩ ũtigarĩte nĩ ũramenyererwo nĩ Ngai na nĩ ũrarũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue, niĩ naniĩ nĩngacokereria, ketwambĩrĩrie haha, niĩ naniĩ nĩngacokereria mbũri ciakwa, mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa, ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie, ndĩcicokie ciugo-inĩ ciacio,
nacio nĩ igaciara ciongerereke mũno. Bwana asifiwe sana. Metagĩrĩra njarie kana njuge ũndũ. Tau metereire njuge mwaka ũyũ nĩ wakĩngĩaga kuga gũtio igiru mũno. Bwana asifiwe sana. Nikĩo rĩngĩ ngiraga ngamba kwĩrorera. Twathomithie nĩ mohoro wa matũũra. Magongona mekirwo ma matũũra tiga gũtengerania na ũndũ ũrĩa ũtoĩ. Nikĩo kuona ariũ a Skefa manyitirwo makĩhio nĩ ndaimono. We Paulo nĩ tũmũĩ, Jesu nĩ tũmũĩ, inyuĩ mũrĩ a mũroka gũtũhe ũhoro. Na nikĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũyũ tũrathoma atĩ aingĩ matirathaga na matirekagĩrĩria ũnabii matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Bwana asifiwe sana. Rĩu angĩ nĩ kĩndũ gĩa kũrũma maretha tiganai nao. Nĩngacokereria, niĩ naniĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie ndĩcicokie ciugo ciacio, nacio nĩigaciara ciongerereke mũno. Nĩ mũgũciara muongerereke mũno. Moko manyu thigino ĩrĩa mũitĩire indo cianyu ndũkae gũkua ngoro, ndũkae kũrwo nĩ hinya. Kwĩna Ngai ũregocithia tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndanaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ngareka thigino yaku yũre, ngareka hinya waku ũre. Waririkana rĩngĩ ũkũrara ũikarĩte thĩ kana ũrũgamĩte ũkĩruta wĩra. Waririkana ũrĩa ũteng'eranagia na mathaa na wĩra, thigino ĩyo ĩkĩũra, Ngai ekwamba gũthengia arĩa manaikarĩra thĩ makagithia kĩene thigino yanyu. Makiugaga ici nĩ irimũ, mũtirĩ akĩĩgu, mũtirĩ irimũ, inyuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, na ngwĩra kiugo gĩkĩ Ngai tũgĩtaũraga na dimension ya mĩthemba yothe. Nani nĩngacigĩra arĩithi a gũcirĩithia na itigacoka gwĩtigĩra onarĩ ona kana imakio, na hatirĩ ona ĩmwe yacio ĩkagwo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Hatirĩ ona ĩmwe yakwa ĩkagwo rũũru-inĩ. Gũtirĩ njisi haha, inyuothe mwĩ rũũru-inĩ rwa Kristo, na gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkaga, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Gũtirĩ ona ũmwe ũkaga. Gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ makagia kamaka tondũ guoya nĩ ũthirĩte thĩinĩ wanyu. Aingĩ ao indo ciao ciũnũhĩtwo nĩ cousins, nĩ sisters ciao, nĩ brothers ciao. Wĩ rũũru-inĩ tiga kũmaka, wĩ rũũru-inĩ tiga gwĩtigĩra, wĩ rũũru-inĩ tiga gũte raini. He mũthuri ũmwe wanjĩrire last week, na mũndũ ũtakũĩ-rĩ agĩkũhe ũhoro-rĩ wonekaga ta ũtaraigua na ta ũtarathikĩrĩria, nginya ona mũndũ no aboeke. Bwana asifiwe sana. Ndio na nyinyi mũkĩmenyerete kũndũ mũrathiĩ orwo ngingo,
we kiguithanagio getha gutuike ni ona ingiaga guthikiriria ri wi kigongona-ini ri roho wa Ngai ni aguthikagiriria ona ingiaga gukuigua nie ri uria ukire kuri we ri mwene kigongona ri ni aguthikagiriria. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, thigino yanyu ndĩkũrĩra thĩ rĩngĩ, maciaro manyu matikũhuna rĩngĩ, moko manyu matikũhunithia rĩngĩ. Na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Ngai arorwo mbara cianyu. Ndacokia ngatho nĩ andũ arĩa othe marutaga indo ciao kũhĩtũkĩra thimũ ici. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe metĩkagĩra kũnyitĩrĩra wĩra waku. Ndacokia ngatho nĩ andũ arĩa marutĩte fast food ona arĩa matarutĩte na nĩ marethagathaga kũruta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Thigino ya andũ aya Mwathani, rũũru rũrũ Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũkũũra, gũtirĩ mũndũ ũkora, na thigino yao ndĩgũitĩkangĩra thĩ rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, marĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndetie ũgitĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gitĩra Ngai na ũthare na ũhonokie. Gitĩra athuri aya Mwathani na ũmathare na ũmahonokie, na atumia na anake na airĩtu na ciana. Tũtigithũkanie na mĩkosi yothe na mathĩna mothe na mĩtino yothe ya barabara na mĩrimũ yothe ya ndaimono. Ndaregana na roho wothe wa carjacking. Ndaregana na thugundo ciothe na mĩbango yothe ĩrabangwo. Ũgitĩri nĩ waku Ngai na hinya nĩ waku. Gitĩra na ũndũ wĩrĩre tũrĩ hamwe na mũtumia wakwa na ũhotanĩre Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.